Tũgũkorwo tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ, no mbere ya twarĩtie ciĩgiĩ marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene, nyambe nengererie speaker kanya ndagĩka oro ĩmwe tu na nĩgetha agĩkũgeithie na agĩtwĩre ũrĩa maũndũ magĩikarĩte kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Nyambe ngũgeithie mũno rũcinĩ na njoke ngũnengererie mwaro ũyũ nĩgetha ũkĩaranĩrie na mwĩroreri. Thank you mũno, Kĩhumo, na nĩ ngenaga hingo ciothe tũgũcemania nawe gũkũ. Thank you. Tũgatereta ũhoro wa maũndũ ma Nyandarua na tũgatereta ũhoro wa maũndũ ma bũrũri ũyũ. Ndĩ ta mũikari wa Nyandarua, mũtongoria wa Nyandarua na also mũtongoria wa bũrũri ũyũ wa mabunge, na njuge no ngwenda gũkĩgeithia andũ a Nyandarua othe harĩa Nyandarua ya rũma, tugaga kuma kũrĩa gũgwĩtwo Ngorika nginya Gĩta, gũcoka gũthiĩ kũrĩa Kenton nginya Karamton, na ndĩmendere mũthenya mwega wa Friday, na ngiuge ndĩ tiarĩ twarĩrĩrie ũhoro wa magathĩti, twarĩrĩrie ũhoro wa Nyandarua, na ngũgĩciria tũmaũndũ tũrĩa ũrakĩendaga ngĩrarify ũhoro wa maũndũ marĩa gavana arakĩarĩtie oka assembly. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ state of county the address. Yes. Ĩĩ. Twambĩrĩrie na ũguo, na nĩ akorirwo akĩheana ndũmĩrĩri na ndĩraigua ta kwagĩa na kwaga kũiguana gatagatĩ ka gavana na speaker, nĩ tondũ kũringana na mĩario ya gavana nĩ ta mũragucania andiũ kana nĩ tondũ wa gĩtĩ kĩa ũgavana kana nĩ kĩĩ kĩragĩthiĩ na mbere. Rĩu itĩ ici ciheanagwo nĩ mũingĩ, na angĩkorwo andũ a Nyandarua nĩ mamenyete nũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmatongoria rĩ, no ũkorwo nĩ kũrĩ mathĩna marĩa marathiĩ through na nĩkĩo mangĩkorwo na meciria mau. Na gavana ndagĩrĩirwo nĩ kũ panic. Kĩrĩa gavana agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũ deliver on his mandate ĩrĩa aheirwo nĩ andũ a Nyandarua. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno araririe na arakiuga speaker nĩ augĩte we gũtirĩ wĩra arutĩte na ma MCA gũtirĩ wĩra marutĩte. Na njuge, bwana Kĩhumo, gavana nĩ akue mũtharaba wake wiki. Problem ĩrĩa ĩ Nyandarua nĩ ya gavana, ti ya mũndũ ũngĩ. As a leader, he has completely failed. MCA ta rĩu mwaka ũyũ mahatũkĩirie budget o mweri wa ĩtandatũ, mweri 30. Twĩ Dithemba, gavana ndarĩ aranjia kũheana mawĩra, tondũ mawĩra no mwaka maheanĩrwo gwake obici nĩguo mawĩra mathi kũrĩa arenda. Rĩu kuma June, July, andũ a Nyandarua meteire maendeleo gũtirĩ, August gũtirĩ, September gũtirĩ, October gũtirĩ, November gũtirĩ, Dithemba ndagĩka ĩno gũtirĩ mawĩra aheanĩte. Rĩu ngakĩũria atĩrĩ, ma MCA mabĩirĩte na kĩna nĩ mahatũkirie budget rĩrĩa yagĩrĩirwo mweri 30, mweri wa June, na nginya ndagĩka ĩno makĩte mũno, bwana Kĩhumo, tondũ gavana aheanaga mawĩra kuma mweri wena nĩguo aga create confusion. Andũ a Nyandarua marutagĩrwo wĩra mĩeri 2, aga create confusion ĩyo nĩguo ungumania ũkahota kũingĩra Nyandarua, akahota gwĩka na mbeca cia Nyandarua ũrĩa akwenda gwĩka nacio. Nĩyo ndĩraugire birioni 22, gavana, ndũngĩtũra wĩragĩra andũ a Nyandarua ũgeka tũgwaka iganda, tũgwĩka university, iganda cia waru nĩ tũkũgũra, nĩ tũgwĩka atĩa. Ũkwĩrĩra andũ kuma 2016 ũkomerera nginya rĩ? Ndũngĩtwĩragĩra maũndũ na mbeca wĩ mũnengere, twĩre nĩ atĩa ũreka na mbeca icio. Aha, hamwe maũndũ mamwe ndĩraiguire gavana akĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ekĩte nĩ ũhoro wĩgiĩ hena atĩ nyũmba ũrakĩrwo, hena ũhoro wĩgiĩ mathibitarĩ, na aroiga ũhoro wĩgiĩ kũrĩa ũrauga gũtirĩ na itanda, ũthiĩ ona wenda gũkomera kĩmwe nĩgetha ũgĩkĩre ũira atĩ nĩ akoretwo akĩruta wĩra. Rĩu reke njuge, bwana Kĩhumo, ithuĩ rĩu ta rĩu yakwa nĩ ta assembly nĩ twakire kuma nothing. Tũtiakorire kĩndũ hau njakĩte assembly, twakorire mũgũnda wa mbembe. Twĩna assembly na nĩyo assembly ĩrĩa leading bũrũri wa Kenya ĩna nginya e-parliament. Gũtirĩ county assembly ĩngĩ ĩna e-parliament, no the national parliament only. Twakĩte hau na nĩ tũrĩ allocation tũhetwo ya development, ti atĩ nĩ gavana ũratwakĩra. Nĩ kũrĩ nyũmba ĩrĩa ĩtagwo office complex ũraiguire akiuga atĩ nĩ ya birioni 1, na tondũ nĩramenyaga maũndũ ta maya no magoka, bwana Kĩhumo rĩ, niĩ ndathire kũrĩ Department of Public Works ya Nairobi kwĩ PS gwĩtagwo Architect Maringa, ngĩmwĩra ndĩrenda ũhe mainjinia magũcora building ĩno, mamĩke BQ na maũndũ marĩa mangĩ mothe, makĩmĩthondeka maũndũ mau mothe, na nĩo masupervisaga mainjinia 10, na makiuga nyũmba ĩyo ĩgũ cost mirioni 442. O enyewe wiki ta 2 thiru maratwandĩkĩra marũa maratwĩra ma consultant mo 11 marora rĩ, nyũmba ĩyo ndĩngĩrĩka na mbeca icio, ndĩkũrĩka na mirioni 530, na marauga nĩ valuation ĩyo rĩ Ĩ thĩinĩ wa watho, tondũ watho nĩ wĩtĩkĩrĩte 25% variation, ĩno nĩ 18.9 variation. Koguo me watho-inĩ, na niĩ tini ona ndĩramenyire kũrĩa mararutire ndeto icio, nĩ wenyewe masupervisaga, nĩo consultants, nĩo maraugire ĩgũcost mbeca icio. Koguo rĩ, gavana rĩu gũka kuga atĩ nyũmba ĩyo ĩracost 1 billion, mũndũ amenyerire. Reke ngwĩre, korwo ma nĩ mũndũ, gavana Kimemia acemanie na mũndũ ũcio wĩtagwo ma, ndangĩmũmenya, tondũ ndangĩaria maũndũ mama ona marĩa basic. Ta rĩu nwaigua araria ũhoro wa 1 billion, nyamũ ĩyo ĩracost 530,000, na no ahũrĩre PS Maringa architect, nĩ mũratawe, amwĩre ĩracost mbeca cigana na nĩkĩ ĩratũmire ĩkinyie mbeca icio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, nyũmba ya speaker, no ithuĩ nĩ mĩbango yakwa, strategic plan yakwa ya mĩaka 5, nĩ ndaugĩte nĩ ngwaka office complex na nĩ ngwaka nyũmba ya speaker. Rĩu gavana aroka kũnjakĩra na nĩ aremetwo nĩ office yake ĩtũraga na gũkũ thĩ tarĩ ngari yenjaga na thĩ, tondũ ndĩrĩ yaumĩra. Andũ a Nyandarua monagwo mahuti magĩkũra handũ ha nyũmba ĩthiĩ na igũrũ, na ena 517 million. He cannot even manage that, kũhota gwaka kaobici gake karĩa arĩikaraga. Koguo ũrenda kuga mbeca ici tirauma wabici-inĩ ya gavana, kana ti gavana ũraciheana, tondũ kwĩna ĩyo ya kwĩna ĩyo ya wabici ĩyo yaku, na maũhoro agiĩ mathibitarĩ marĩa araria ũhoro wamo, maũndũ, mbeca icio irauma kũ? Mbeca icio nĩ iria ciheanĩtwo nĩ national government, cikagayanio nĩ senate, na nĩ cia development ya county, both the executive and the assembly. Gũtirĩ atĩ mbeca atĩ gavana arauga atĩ rĩu ici nĩcio niĩ ndenda cithiĩ assembly kana ndenda iria ithiĩ kũrĩa kũngĩ. Mbeca cigĩũka ciũkaga to the county government of Nyandarua. County government ya Nyandarua nĩ the executive, kũrĩa gavana arĩ, na assembly, kũrĩa ndĩ. Gavana nĩ arĩ program ciake cia development, na assembly nĩ ĩrĩ program ciao cia development. Rĩu gavana aremwo nĩ gwake kũruta wĩra, gũtirĩ ũndũ angĩra Nyandarua ũndũ ekĩte. Rĩu aranjia kũrora maũndũ marĩa assembly ĩkĩte. Nĩ twakĩte chamber, nĩguo arauga nĩ twakĩte maobici, nĩ tũrakĩra speaker mũciĩ, no ndarauga ũrĩa ĩkĩte. Na niĩ tũbeca tũu rĩ, ona maũndũ mau mothe njĩkĩte matigũkinyia birioni ĩyo. Bunge, obici icio na nyũmba ya speaker itingĩkinya 1 billion. Gavana anengeragwo 8 billion o mwaka, no ndarĩ na kĩndũ angĩonia andũ. Rĩu nĩkĩo acokete assembly. Na njoke njarie handũ hau ha ICU. Gavana Kimemia, I would want to look you at the face, ngwĩre wanjie kwĩra andũ a Nyandarua ũhoro wa ma. Kũhenia andũ a Nyandarua maũndũ makonainie na ũgima wao wa mwĩrĩ, it is very dangerous. Ũrenda Arauga kwĩna ICU. Ndĩrakwĩra ũmũthĩ ũyũ twamũheire 70 million cia gwaka ICU. Itanda icio citũraga ciĩkĩrĩtwo makatoni-inĩ, cirarutirwo makatoni wiki ĩmwe thiru na nuthu, ciracoka tũnyamũ tũngĩ twaheanĩtwo kuma Korea tũraigwo kũu ICU-inĩ ĩyo. Ona tire twamwĩra 70 million, agacoka tũkĩmũhe mbeca cia gwaka mũtambo wa oxygen, ndũrĩ wakwo. Tũgĩcoka tũkĩmũhe Arauga mbeca. Kwĩnayo. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, ndĩrakwĩra gũtirĩ. Na no nyende ũtũme mũndũ waku ũrĩa wĩ Karau, Jimmy, athiĩ amuonie mũtambo wa oxygen wĩ kũrĩa Karau. Agacoka arauga atĩ andĩkĩte nasi a ICU anana. Kĩhumo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Bodi ya Nyandarua ĩrandĩkire nasi erĩ ICU na makaripoti Januari 1, ona matirĩ kuo. Rĩu ICU ya Kimemia ndĩrendwo ngakome na gũtirĩ nginya nasi rĩ, na gũtirĩ oxygen rĩ, karĩ kũnjũraga arenda kũnjũraga. Aha, aya tũkĩrĩkia ciĩgiĩ Nyandarua, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa magathĩti-inĩ maitũ, nĩ gwetha gavana nake nĩgetha tũkĩaranĩrie nake maũndũ maigana ũna. No nyende ũtũrĩkĩrie na atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, kwĩna county assembly ta rĩu gũkũ mũciĩ wa Nairobi, nĩ ũrona ũrĩa maũndũ maraikarire nginya gavana arahagũrwo, MCA nginya kũu kwanyu niĩ ndiraigua makĩaria, kana nĩ mararia nĩ itaraigua, tondũ onao nĩ mahetwo wĩra nĩ Wanjikũ wa gũtigĩrĩra nĩ marutĩra Wanjikũ wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. MCA marutĩte wĩra mũno Nyandarua, na nĩkĩo ũrona gavana rĩu rĩ akĩgeria kwĩyendithĩria kwĩ MCA atĩ ndĩrauga we na MCA matiraruta wĩra. Nĩwe ũtararuta wĩra, MCA nĩ mararuta wĩra wao. MCA nĩo makoretwo makĩrehe motion ciĩtagwo motion of county importance. Gavana o toguo ũronire Sonko agĩka, Kimemia akageria kwĩra MCA matigoke bunge nĩguo matikarie ndeto cia ũrĩa aremetwo nĩ wĩra. MCA Nyandarua makarega, magoka na gũgakorwo na quorum. So kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, MCA gũtirĩ hĩndĩ matakoretwo makĩaria ndeto ici. Ona taira committee ya public accounts no maraputaga governor to account, committee ya implementation no irera governor kũrĩa abĩrĩte, committee ya health no iramwĩra kũrĩa abĩrĩte. Koguo it is a tragedy of monumental magnitude ĩrĩa ĩrahanĩka Nyandarua. Nĩ tũgwĩka atĩ ndeto icio nĩ tũgũcienjera makĩria nĩgetha tũkĩmenye gatagatĩ ga speaker na gavana no ũrakĩaria ma, nĩ tondũ gavana arakiuga ICU ĩkuo, mathibitarĩ mekuo, itanda ciĩkuo, nake speaker aroiga gũtirĩ. We mũikari wa Nyandarua, maũndũ maikarĩte atĩa? Nĩ tondũ we nĩwe wĩ kũu ground. Ta rĩu reke ngwĩre Kĩhumo. Tukĩrĩkĩrĩria. Ona itanda ici tarĩu arauga horo atĩ itanda 300 na mbeca icio nĩ cia kũnengerwo nĩ Uhuru, ti cia kaunti ya Nyandarua. 300 Na kwĩna itanda nginya icio thibitarĩ ya cancer ĩrathondekwo thĩinĩ wa Nyandarua. Na tũkũmĩona tũtũire tũthondekagĩrwo nginya iganda cia waru na tũtirĩ twaciona. Iganda cia iria atũraga athondekaga in his dreams tũtirĩ twaciona. Aya, JM Hospital Complex atũraga athondekaga meciria-inĩ make tũtirĩ twamona. Kimemia is just a dreamer. Aha, reke twambe tũcitigĩre hau, nĩ tũkũmwetha nĩgetha tũgĩtenderie, nĩgetha tũtiga ndigakĩhane ta ngwaria mũno ciake atarĩ ho, na nĩgetha nake arĩgĩtũtarĩria na tũkorwo twagĩthiĩ ground, na nĩgetha na ithuĩ tũgerie kũmũrĩka ndeto icio na No ma. ngona Kĩhumo no ngĩreka ngwete kaũndũ kamwe, atĩ nĩ kwaheanirwo mirioni 130 Nyandarua cia kũrĩha cash workers arĩa makoma thibitarĩ, cia kũrĩha nurses, cia kũrĩha mandagĩtarĩ na kũrĩha clinic officers. Mbeca icio gavana Kimemia atũire acikarĩire. Njarĩtie bunge, motion ũgoka bunge, nĩ aregete kũrĩha andũ acio. Rĩu ũrĩa tũraigua na nĩ ndĩarĩ kana nĩ ũrĩ mũri ũguo rĩ, atĩ mbeca ici ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo mandagĩtarĩ na aruti a wĩra a thibitarĩ, arenda gũcitwara mĩrangi-inĩ, atĩ athiaga ake thibitarĩ na gũtirĩ thibitarĩ ĩrĩ akwo. No ciĩranĩro icio ndĩrakwĩra, ciĩranĩro itarĩ na njĩra. Aya aya, reke twambe tũhiũke kana tũgarũrĩre o kidogo ti ya Kenya kĩmwe, tũkĩmenya maũndũ magĩikarĩte. Nyambe kũmenyithia Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ maragwĩtĩra Sunrise Garden Matu Phase 4, barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass, na ĩhutĩtie rami. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na irendio na thogora wa ciringi 179,000, kũrĩa ũrarĩha deposit ya ciringi 50,000, nacio icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Rĩu mena Christmas offer harĩa wabuku broti ũraheo rori ng'ima ya mũthanga. Kuona broti ici no mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Saturday, na hatikĩrĩ na marĩhi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, macerere kũrĩa Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank, kana ũhũre thimũ kũgerera 0700 670 220, warie na Cikũ, kana 0700 667922, warie na Njeri. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Thank you. Aranĩria na Farmhold Ventures, nĩgetha nawe ũkĩgĩre na kagũnda mwena ũcio, ndũgagĩtũre ũkĩrĩ mũkombori kana ũgĩikaraga oro kwene. Okay, tuthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũmũrĩke marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene. Nĩ twarunga cia Nyandarua oro hanini, mũikari wa Nyandarua twarĩrie tũmenye ũrĩa maũndũ maikarĩte. Governor nĩ arakorirwo akĩaria igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa akoretwo agĩka thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, na kũragĩa na njĩra ya gũikanĩria mĩario kidogo gatagatĩ gake na speaker. No waigua ũrĩa speaker arakiuga, nake gavana aroiga speaker nĩ mataramereria gĩtĩ kĩa gavana, na ũguo nĩkĩo arakĩmũrumia. Mbara ĩhana ũguo, ũma wĩ mwena ũrĩkũ? Thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, maũndũ marĩa ĩkĩrĩire ũritũ na njĩra nene karatathi ka mbere, nĩ ũhoro wĩgiĩ gavana gũkorwo, gavana wa kaunti ya Nairobi, gũkorwo akĩonio karango na thutha wa gũkorwo nginya ethete ma MC amwe na agathiĩ gũkĩmarĩhĩra magekenie na kũrĩa mwena wa Diani. Na kũragĩtuĩka rĩu ũtongoria wa Sonko nĩ wagĩkinya mũthia thutha wa MCAs gũkorwo makĩmũhagũra. No MCAs nĩ mehĩtĩte gũkorwo magĩgĩthiĩ igoti-inĩ, gũkorwo magĩkĩregana na kũhagũrwo kũu, amwe makiuga gũtina kĩrũmĩrĩrwo kĩhoto, nĩ tondũ atĩ MCAs amwe na arĩa matarĩ thĩinĩ wa bunge na arĩa rĩngĩ maragĩthiĩte ikeno kũrĩa mwena wa Mambatha na Sonko, nĩ marakorirwo atĩ magĩikĩrio kura na ti kĩa hinya. Rĩu marakiuga atĩ ti ithuĩ tũragĩthuranire, no kũragĩtuĩka o andũ arĩa aragĩtwarĩte thigũkũ amwe ake no marakĩmũgarũrũkire na marakiuga mũndũ ũyũ nĩ ainũke, nĩ tondũ thigũkũ ĩrĩa aragĩtwĩrĩire ndanatũnengera kĩmanjĩka kĩrĩa kĩrabatiĩ gũkorwo tũgĩkĩnengerwo. Haya, ũhoro wĩgiĩ Kenya Power, ũhoro wa thitima gũkorwo ikĩũra, rĩu andũ marauga nĩ mathiĩte gũkorwo makĩmũrĩka kana gũkorwo makĩhũgũkĩra ũtungata wa solar, na ũndũ ũyũ wahota gũkorwo arĩ o igũtha gwĩ Kenya Power, na nĩ magũkorwo rĩngĩ magĩtema customer kumana na ũndũ ũcio. Thukuru cia university kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, rĩu nĩ kũrarĩ na mbeca mararĩ makĩongererwo. Rĩu Makoha arakiugire ũndũ ũcio ndũngĩhanĩka honge ciothe itakĩaranĩirie, na ũndũ ũcio ũgatuĩka wa gũkĩarĩrĩrio nĩ anyiti itemi othe, o nĩ thutha wa arutwo a university ya Nairobi gũkorwo magĩtabania mũrũrũngano hwaĩ wa ira kana mũthenya wa ira makĩregana na mendekithia macio. Oho rĩu kaũndũ kangĩ ke haha nĩ atĩrĩrĩ, ũrũmwe wa mabũrũri wa UN nĩ ũrakorirwo ũkĩeheria bangi gĩkĩro-inĩ kĩa ndawa iria njũru mũno na iria itendekaga kũiguĩka. Rĩu ũrũrũ wa bangi nĩ ũrathiĩ ũgũagũĩte kũringana na UN. Na karatathi kau kana ndeto icio no tũikĩhutie kidogo karatathi ga gatatũ. No mbere nene twambe tũnengererie Mheshimiwa Elijah Njoroge kana kũrũria akanyana nĩgetha agĩtũgeithia. Arĩkia gũtũgeithia tũkorwo tũkĩingĩra cia Nairobi kũhagũrwo kwa Governor Sonko. Karibu sana. Asante sana. Njĩtagwo Njoroge Elijah, MC wa Ruiru Biashara Ward, Kiambu County. Na njuge nĩ ndacererwo hanini ũndũ wa jam. No kuma Sonko arutwo gĩtĩ-inĩ nĩ kwagĩa jamu nene mũno. No twĩ ta MCs nĩ tũkenete mũno mũno, tũrathiĩ tũkĩrutaga magavana marĩa matarĩ maruta wĩra wega. Na asante sana na Kameme, ndĩrongoithia nĩ andũ a Ruiru othe. Nĩndagithĩka. Yes. Na rĩu rĩ, ona gavana aya makĩhagũragwo rĩ, kũratuĩka nĩ kũrarĩ na gavana arĩa marathiĩte gwĩkenia kũrĩa Diani, mena MCAs. gavana MCAs, arĩa marathiĩte gwĩkenia na nĩ monanagia mena namba nene mũno, nginya moyaga maratathi na igũrũ, mũndũ akanyita namba yake. No kũratuĩka nĩ he kĩrĩa marerĩirwo, na hĩndĩ ĩrĩa kĩragire kũneanwo, amwe nginya maraikia kura kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ona gwitũ no ngũririkanie Kiambu County tũkĩruta gavana witũ, tondũ nĩ ithuĩ andũ a mbere kũruta gavana na akainũka. Na onake witũ nĩ oete andũ akamatwara Nakuru County, na amatwara me kũu nĩ makĩrĩhagwo tũbeca. Mũndũ wothe MC ũrarĩ Mombatha nĩ andũ arĩa mangĩendia rũrĩrĩ, wagĩrĩirwo gũ-vote yes kana no wĩ thĩinĩ wa bunge, onokorwo nĩ ũramũ-support, mũsupport wĩ thĩinĩ wa bunge. No rĩu nake speaker nĩ ndĩramenya nĩ aragĩkenire mũno, tondũ we arakĩndira na arĩa me thĩinĩ, ti arĩa matarĩ thĩinĩ. Na rĩu no tugire Sonko akĩinũke na akĩhurũke, nao Senate rĩu marute wĩra mwega, marekererie wĩra ũcio ũrambirio mwega mũno, nĩgetha ainũke biũ, nĩgetha kũgĩe na presidency atĩ waneo gĩtĩ kĩa governor ti gĩaku kĩa mũciĩ, na ti gĩa gwĩtongia we mwene, na ndũnatuĩka mũtongoria wa andũ othe wĩ wika, no nginya ũrute wĩra na andũ arĩa angĩ. Noguo kũrakĩrwo speaker nĩ arenda gĩtĩ kĩu, no wega. Speaker nĩ mũndũ mũgĩ mũno, ma speaker nĩ makoragwo marĩ ogĩ. Ĩĩ, no we Onake nĩarenda. Onake nĩ arenda. Ĩĩ, ma speaker angĩkorwo no atongorie andũ athure rĩ, mũndũ ũcio no ahote andũ. Ĩĩ. Thank you, thank you. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ndeto ĩyo na njĩra ndaihu. Nĩ ngũkũnengereria speaker kanya nĩgetha twarie ndeto ĩyo. Twambe tũhiũke kũrĩa ngathĩti ya Daily Nation, na nĩgetha tũmenye marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene. Nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩ marendekithia kana ngwatanĩro ya makanitha nĩ ĩrendekithia kĩhingũro gĩa thukuru gĩtindatindĩkwo na kĩana ciage kũhingũrwo Januari 4 ta ũrĩa kũrendekithĩtio hau kabere. Maroiga rĩu ũũ nĩ kumana na kuongerereka kwa mũrimũ wa COVID-19, na ũguo nĩ marendekithia ministry ya gĩthomo ĩtĩkĩre gũtwara twara kĩhingũro gĩa thukuru, na hau matuĩke a gũcenjia tarĩki cia Januari 4. Hau thĩ ndĩrona ũhoro wĩgiĩ atĩ kũgũa kwa ũtongoria wa Sonko, ũhoro wĩgiĩ General aretwo General, na ũguo rĩu ũtongoria wake nĩ ũragĩkinyire mũthia thutha wa gũkorwo agĩkĩhagũrwo mũthenya wa ira gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, thengia ya gũkorwo akĩgeretie gũikia MCAs aigana ũna box, na arĩa tũrakĩirwo nĩ tũkonia kũringana na MCA Njoroge, na nĩ tondũ nĩo magĩkĩendia rũrĩa nĩ wakĩmenya tũkonia nĩtuo twagĩtũmagwo matukũ marĩa ma mau mau. Okay, ũhoro ũcio wa Sonko nĩ ũkũũthoma karatathi ga kana na njĩra ndaihu makĩria. Aya, ũhoro wĩgiĩ Ruto na kana mũnini wa President William Ruto na Sang, cira wao ũrĩa wĩ kũrĩa ICC, Fatou Bensouda aroiga cira ũcio no ũtuĩke wa kũrurumũkio nĩ tondũ ndwathirĩte, na kĩrĩa kĩagire nĩ ũira thutha wa gũtuĩka atĩ aira arĩa marĩ maheane ũira wa bata nĩ makorirwo makĩheo mahaki na makĩteanĩria ũira wao. Ũguo rĩu Bensouda aroiga atĩ cira ũcio no ũkorwo ũkĩrurumũkio, na onakorwo thirikari ya bũrũri wa Kenya kana onakorwo DCI Kinoti ndagũkorwo akĩguũria vairo icio na akĩamũkĩra mawĩra merũ, Bensouda aroigire ono makorwo makĩamũkĩra mawĩra merũ megemainie na cira ũcio ũrĩa wĩ kũrĩa Hega wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri o ũndũ ũmwe na mũtangathi Joshua Sang. Ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte cira ũcio wa gũkorwo ũkĩrurumũka thutha wa Bensouda gũkorwo akĩheana ũndũ ũcio. Aya, ũhoro wĩgiĩ ũngania wa thaĩri gũkorwo ũgĩkĩhingwo na gũkinyĩria kura makĩria ma mirioni 4, kũragĩtuĩka gĩcigo kĩa Nyanza nĩkĩo gĩtongoretie, Western nĩ gĩa kerĩ, Eastern Region nĩkĩo gĩa gatatũ, Rift Valley gĩa kana, ithuĩ Central nĩ a gatano, na tukaumwo thutha nĩ Coastal Region, Nairobi o ũndũ ũmwe na North Eastern. Ndeto icio nĩ ũgũciona makĩria, nĩ ciandĩkĩirwo karatathi-inĩ ga gatano. Tũkĩeherera ndeto ĩyo tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa The Standard, na kũragĩtuĩka nĩ kũhithũrĩtio mũcemanio wa mathaa 5 na ũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akorirwo akĩgĩa naguo kũrĩa mũciĩ wa Karen gwake mũciĩ na bunge. Na kũragĩtuĩka atĩ nĩonanirie kwaga kũiganĩra gwake na ũhoro wĩgiĩ mĩario kana mĩario ya ũcenjia wa gatiba, nĩ tondũ aroiga we ũndũ ũcio ndaũĩ, onokorwo nĩ akorirwo agĩkuruhanio ũndũ-inĩ wĩgiĩ ngeithi cia thayũ na agĩkorwo akĩheana andũ arĩa magũkorwo makĩkuruhanio mũtaratara-inĩ ũcio. We aroiga atĩ ũmwe wa marĩa matarĩ mekĩrĩre ũritũ hau nĩ ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa gatiba, na ũguo hau agakiuga nĩ ta akĩhũrirwo cenga. Kũragĩtuĩka aruna ake nĩ maramũtindĩkĩrĩria mũno akorwo agĩtongoria eno campaign, ũndũ ũrĩa arakiuga rĩu ndeto icio rĩngĩ ndaciĩkĩrĩire kana we nĩ arakĩona ndeto icio angĩtĩkĩra gũkorwo agĩthiĩ na mbere nacio cia gũkorwo cigĩthũkia ngwatanĩro yake na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Aya, ũndũ ũngĩ wĩkĩrĩirwo ũritũ hau nĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo aretwo atĩa, Wangũi, na ũrĩa nake waugĩte nĩ mũtumia wa mũmbunge ũrĩa wĩrĩga kũhurũka kũrĩa mwena Murunga. Arakiuga mũtumia wa Murunga arakiuga ndanagĩkorwo agĩkinyia thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩrĩa rĩragĩtabanĩtio rĩa mathiko. Haya, macio nĩ ũgũkĩmona, nĩ ũgũgũthoma makĩria. Na hau he handũ hangĩ ndĩretha ĩni haha ũguo kĩanda karatathi ka namba 10, atĩ kũratuĩka mapu ĩrĩa yorĩte ya Nanyuki ya waki wa reri, mapu ĩyo nĩ ĩronekanire. Mapu ĩyo na yũrĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 52. Ndũrakĩona renga gũtirĩ ũndũ ũtagakĩoneka, na kũragĩtuĩka yakĩũrie nĩ tondũ wa ikeno no mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, mwecimiwa. Yes. Mapu ĩyo nĩ ĩronekanire na rĩu waki wa reri no ũkorwo ũkĩambĩrĩria gũthiĩ na mbere na ũkĩrio ũkorwo ũkĩhĩtũkio harĩa Nanyuki. Na ndeto icio nĩ ũgwĩcithoma hau karatathi ga 10. Karatathi ga gatandatũ, ũhoro wĩgiĩ Raila gũkorwo akiuga rĩu ũhoro wĩgiĩ ũngania wa thaĩri nĩ ũkinyĩte mirioni 4.6, na ũndũ ũcio ndũgũkorwo rĩu ũgĩgĩthiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ makĩhotete gũkorwo makĩgwatĩire kĩrĩa marendaga, nĩ tondũ marethanaga na kura kana kura iria cibataranĩtie nĩ kura mirioni 1, no nĩ maragĩthire na mbere na maretha kura mirioni 4. Ũhoro wĩgiĩ Sonko gũtirĩ handũ ũrabaga thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, nĩ ũgũka nĩ ũkuona ndeto icio hau nĩ ciĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene mũno makĩria. Na kũrĩ na MCAs arĩa maragĩthiĩte ikeno na arĩa akĩrĩte magĩthiĩ nĩgetha kwage quorum thĩinĩ wa bunge ya Nairobi, no nĩ kũrarĩ na quorum ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire, na kwa mũtaratara wa kũhagũrwo gwake ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere, na andũ arĩa aingĩ marakiuga mũthuri ũyũ nĩ ainũke athiĩ agakĩhurũke, atĩ nĩ aremwo nĩ wĩra wa Nairobi. MCA me haha marakĩũragia atĩrĩrĩ, ũkũnjĩra nume gĩtonga kwangĩa nĩ kĩndĩte? No rĩu thutha wa gũkiuma gĩtonga thutha kũragĩtuĩka nĩ kĩramereire mbeca iria gĩtanakorwo gĩkĩmanengera, na amwe ao marakĩmũgarũrũka. Ũhoro wĩgiĩ gĩthagathago gĩa ũhoro kĩgerio gĩa KCPE nĩ wĩkĩrĩirwo hau igũrũ thutha wa gũkorwo kwĩna gũtukanĩrwo kũnene kana KCPE nĩ gũkorwo ĩkĩeherio kana no ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ndeto icio nĩ karatathi ga kana. Nĩ twahana ta tweheria kana twarĩkia ũhoro wĩgiĩ magathĩti, no ngwendaga twarie oro kidogo. Tũkwambĩrĩria nawe, speaker, na twambe tũmũrĩkie ũhoro wĩgiĩ Nairobi na gũtuĩka MCAs gũkorwo nginya nĩ andũ a kũhakwo oro ũguo. Nĩ wona kwĩna gĩkundi kĩrathiĩte na kũrĩa Ndiara. Ngwenda gwĩkwĩra bwana Kĩhumo, MCA nĩ mũndũ ũtuĩkaga very demonized. Angĩkorwo nĩ ajumbe a kũrĩa bunge nene kana senate marathiĩte onakorwo nĩ Mombatha icio na kĩrĩa kĩngĩ, gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ gũthiĩ marathiaga kũhakwo kana nĩ ikeno marathiaga. Nĩ gũtuĩka nĩ atongoria marathiaga gũcemania na mamĩtaga lobbying. No gwatuĩka nĩ MCA, gũgatuĩka MCA hingo ciothe akoragwo agĩka maũndũ moru, na ngwĩciria tugaga gũtirĩ ikũnia rĩa waru rĩngĩaga waru ĩmwe thũku. Ona ithuĩ MCAs na ma MP na ũtongoria ũrĩa wongĩ wothe no kũrĩgĩa na andũ anini toguo mũndũ gwĩtwo Njoroge akũgwetaga magũkorwo na gathĩna. Na rĩu yakwa nĩ ta Nairobi nĩronire majority of the nĩkĩ kĩratũma andũ marege kwaria ũhoro wa arĩa aingĩ makĩria ma 100 mararĩ mbunge, mararia ũhoro wacio atarĩ mararĩ Mombatha. So nĩ kwenda gũthũkĩrĩria tu MCAs na gwĩkĩra MCA in bad light, na nĩguo nginya maũndũ marĩa makoniĩ MCAs marege kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ngwĩciria ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ andũ a MCA a Nairobi marakire o ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ Sonko we mwenyewe ona nda consultire bunge ya Nairobi, na kĩu nĩ kĩndũ tũkoretwo na thĩna. Niĩ ta chairman wa mabunge ma Kenya ngoretwo na thĩna atĩ Sonko nĩ athire. Tondu president ndangĩkorwo atĩ nĩ erire Sonko ndagathiĩ kwaria na andũ ake bunge, agĩcoka gũthiĩ State House. Ona niĩ meciria makwa nĩ atĩ president kahinda gothe oĩ Sonko nĩ ekĩte consultations na atongoria angĩ a Nairobi. Acoka athiĩ Nairobi agĩcaina wega, tũkĩmuonaga nginya ma-TV-inĩ, gũcoka gũka kuga atĩ arĩ mũrĩu agĩcaina document ta ĩyo, na wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtongoria economy ya Nairobi, economy ĩrĩa ĩkontrolaga bũrũri ũyũ. It is a very serious indictment. Ũgacoka nĩ wacaina na waneana indo iria waneana, ũgacoka ũkarega gũcaina budget nĩguo andũ a Nairobi marutĩrwo wĩra. Ngwĩciria ĩragwo ya gũkua ndĩiguaga mbugi, na gĩkuũ kĩayo gĩgũkinya mĩtĩ yothe nĩ gũtendera ĩtenderaga. I think the end of Sonko had come, na ndigwĩciria nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũhanĩka nĩguo riri wa Nairobi ũcoke. Na tondũ nĩ njarĩtie na MC aingĩ mũno a Nairobi, nginya na atongoria, riri wa Nairobi nĩguo ũcoke, ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ĩragĩrĩirwo nĩ gũthio. Na ngwĩciria magavana marĩa mangĩ, tondũ ndikwenda kũmagweta marĩtwa, arĩa maratua atĩ mathire kũrĩa gũtuĩka emperors counties, gũthiĩ gwĩtongia na gũtongia family ciao na andũ ao, they should watch this space. Assemblies, tuko makini, our ears are open, are on the ground, our eyes are open, na nĩ tũkũma put to account. Aha. Thank you, thank you. Mr. Njoroge, ũhoro wĩgiĩ ũngania wa thairi nĩ ũrahingirwo na nĩ marahotire gũkorwo makĩũngania thairi 4.8 mirioni. Nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo. Andũ makoretwo makiuga ngiraũndi, andũ matirenda maũndũ maya makorwo magĩthiĩ na mbere. Gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri gĩki nĩ kĩrahotire kũrogota thairi 643,880. Ũndũ ũcio nĩ atĩa? Nĩ mbica ĩrĩkũ ĩno Akenya maronania? Ĩni nĩ wega mũno, na nyambe nyongerere ũrĩa mheshimiwa speaker auga hanini ũhoro wa Nairobi. Itegũcokera ũrĩa auga, no wega nyongerere atĩ ona Wanjikũ nĩakoretwo na itemi inene mũno atemete thĩinĩ wa maũndũ ta maya me Nairobi, tondũ mũririkane atĩ Sonko ti nominated. Sonko nĩ gũthurwo athurĩtwo nĩ andũ na kura nyingĩ mũno mũno, na nĩ wega andũ makorwo magĩthomithia na Kiambu na Nairobi ũguo mekĩte, marore mũtugo wa mũndũ ũrĩa mathurĩte ahana atĩa, tondũ Wanjikũ nake nĩ arutithagia MCA wĩra mũritũ mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo ũraigua agĩtinda MCA akĩrwo thura, thura ũyũ, tiga gũthura, mũrute, ndũkamũrute. Ona nĩ risk mũno na no ũkuĩre hau wĩ MCA, tondũ governor agĩkĩona we nĩwe ũgũtũma atige gũtuĩka governor, nĩ ũgwati mũnene mũno mũno. Ona gwitũ Kiambu noguo kwarĩ. Gwitũ nĩ ndirikana wa nĩ harĩ MCA wahurũkire o hĩndĩ ĩyo ya kĩ impeachment kĩu. Rĩu nake Wanjikũ hĩndĩ ya gĩthurano, tondũ 2022 nĩ ĩroka rĩ, andũ nĩ mamenyere gũthura mũndũ sober, mũndũ sober, te ũkenio nĩ sarakasi, ũkenio nĩ sarakasi, mbia cianyu cithiĩ ciothe, ciathiĩ ciothe, mũndũ ũcio ndũkahota kũmuona handũ hĩndĩ ĩngĩ. Ningĩ nĩ wega ũrore ta rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩ ara challenge andũ othe a Nairobi hĩndĩ ĩrĩa ararehire bandi. Ihinda rĩa koretwo Nairobi nĩ wonete nginya nĩ gũcenjetie piũ piũ, nĩ wona nĩ ũraingĩra city, na Sonko atũrĩte hau na hatirĩ ũndũ ekĩte. Ũguo Wanjikũ agĩthurana agathurana wega. Ũhoro wa signatures, andũ maugaga atĩ BBI ndĩrendwo, no BBI nĩ ĩrendwo, no ndĩkoretwo ĩkĩendwo mũno gũkũ Mount Kenya region. Na nĩ wega kuga atĩ nĩ andũ arĩa njarĩtie nao, ona ti BBI ĩtarendwo, nĩ Raila, nĩ tondũ nĩ agwĩtanio na Raila, ũkona Agĩkũyũ matirakenio nĩ ũhoro ũrĩkũ, nĩ ũhoro ũcio. No nĩ nyende kuga atĩ angĩkorwo no ũtware mwana waku university, ũkore vice chancellor, ũkore mwarimũ nĩ wa kabira o yothe, na ũreke athomithie mwana waku, no ũtũme nginya mwana waku nja wa bũrũri, India, Germany na kũrĩa kũngĩ, no ũcio ũrathomithia ti mũgĩkũyũ na nĩ ũramũtrust nĩ gũthomithia mwana waku na agĩre, ndirona mahĩtia ma mũkabira ũngĩ onake kwĩrwo aingĩre thĩinĩ wa gĩtĩ. Na mũrimũ ũcio ũkoretwo thĩinĩ wa Gĩkũyũ aitũ, na korwo no macenjie nĩ wega mũno, tondũ rĩu ningĩ korwo angĩkorwo piũ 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 nĩ tũrauga bũrũri ũyũ nĩ tũkwenda ũkũre, ũtige gũthuranagwo na communities na kabira, we ũkoragwo wĩ wa kabira ĩrĩkũ, wĩ waũ, nĩ twĩtĩkĩre mũndũ ũrĩa wothe andũ mangĩenda gũthura mathure. Signatures nĩ tũracainithirie, ta niĩ ndi ũmwe ndĩracainire, ona Ruiru nĩ macainĩte mũno. Ruiru nĩ tũkenete mũno tondũ nĩ tuongereirwo constituencies, na andũ nĩ makenete nĩ tondũ MCAs nĩ mekũheo allocation. Kĩu nĩkĩo kĩagĩrĩirwo kũgia Wanjikũ. Na he handũ ndaugire kĩhumo, ndĩrauga atĩ thĩinĩ wa BBI mũndũ arathoma part yake, tiga gũthoma part ya kĩhumo okorwo we ndũrĩ kĩhumo. Speaker nĩ athome yake na ni yakwa nake ũcio ũngĩ. Okorwo we nĩwe William Ruto, Ruto arathoma harĩa gĩtĩ gĩa president kĩrokĩra thĩinĩ wa BBI, nawe angĩenda gũkorwo gũtarĩ na itĩ nyingĩ, akorwo nowe president ye wiki, rĩu we no arege BBI nĩ ũndũ wa ũguo tu. E wika, tondũ amenya itĩ ciaingĩha gũkorwo na prime minister, mahinya mau nĩ magũagũa hanini. Nake mwananchi rĩ, nĩ atige gũthura BBI kana kũmĩrega kana kũmĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩa mũndũ ũngĩ, tondũ we ndũrarũgama. Ona kũngĩkorwo na president atano, prime minister mũgwanja, kana itĩ cigana, andũ acio gũtirĩ hĩndĩ ũgathiĩ kwao ngĩti-inĩ kana kwao mũciĩ ũtonye kuo. Na okorwo no ũthiĩ kwa Ruto, for example, thiĩ ũmũthĩ gũkũ Karen e deputy president, na ĩkorwo ndũngĩthiĩ deputy president, ona president ndũngĩthiĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, mũndũ nĩ athome part yake. Okorwo wĩ mũrĩmi wa iria, rora maũndũ ma iria, maũndũ ma ũrĩmi, maũndũ Mũndũ ma macani. Angĩkũria atĩrĩrĩ, nĩ ndĩronete ambunge ta 140 mathiĩte, ũrakiuga ndingĩgĩthiĩ atĩa? Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, ambunge o BBI mũndũ aramĩrora kũringana na maũndũ make. Ta rĩu ũngĩrwo nĩ Ruto wĩ mũmbunge, for example, nĩ twacemania ithuothe twarĩrĩrie kaũndũ na nĩ tũkũhe mũndũ 500,000, matingĩtĩra, megũthiĩ marĩ othe. Ningĩ na nĩ twĩrĩga kwaria nawe ũhoro wa andũ gũthuraga mũndũ mũharu. As far as mũndũ mũharu nĩ mũndũ mwega na no atongorie na ena ũtongoria thĩinĩ wake, nĩ risk mũno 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 to aingĩra gĩtĩ-inĩ, tondũ no agũrwo na acenjie meciria make na mbeca ta acio maratwarĩtwo Mombatha. Ta rĩu korwo mũndũ no acio maratwarĩtwo Mombatha, no mahote gwĩtwara, ndangĩ excite gũtwarwo Mombatha. Angĩmwĩra kĩgũkũ nĩ agĩra Mombatha rĩ, ũnere kũ ũnere gũkũ. Yes. Thank you. Ndĩrenda kũregea kanya, speaker. Kwĩ hĩndĩ twĩrĩgaine na haha na tũkĩaria maũndũ megiĩ BBI, no gĩkĩonania maũndũ marĩa wamũtaiganĩire nao. Namo na mũtaratara ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere. Central kwĩna kura makĩria ma 600,000 andũ arĩa maragĩkĩrire thaĩri. Mũrũgamĩire ha, kana we mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ, na gwĩtĩkĩrĩka kwa nyamũ ĩno kũronania atĩa? Ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ nĩma nyamũ ĩgwĩtwo BBI report ĩyo, especially the Constitution Amendment Bill 2020, nĩ ĩcainĩtwo mũno na nĩ kũronania ũrĩa resistance ĩrĩa yarĩ ho mbere nene nĩ ĩthiĩte ĩthirĩte o ũrĩa andũ marathiĩ makĩaragio nao. Ithuĩ ta rĩu haha, niĩ ta Ndegwa Wahome, nĩ ndĩ maũndũ marĩa ndĩreciria ũhoro wa BBI, no ta chairman wa County Assemblies Forum nĩ kũrĩ maũndũ itangĩamba kũgweta, tondũ nĩ kũrĩ Njoroge waigua akĩaria ũguo, araria ũguo tondũ wa Ruiru nĩ ahetwo constituency ithatũ, no nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mangĩtũma njĩkĩre taĩri o ũyũ ũrona haha angĩkorwo matikũmona thĩinĩ wa BBI ĩrĩkũ. Koguo nĩkĩo ndĩrona niĩ ndĩrathiĩ ngereire raini ya gatagatĩ, na nĩkĩo ona ira nĩ ngwĩciria nĩwaiguire vice chairman wakwa, speaker wa Machakos, akiuga ithuĩ tũtirĩ na problem na process ĩno, no process ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, tondũ nĩ mbathi, nĩ kũrĩ maũndũ MCAs mararikwaya mekĩrwo hau thĩinĩ, na aragwetana nĩ opposition itũ atĩ no tũrarikwaya kamũira tũkinyĩte biru icio ciũke mbunge, nĩ tũrarikwaya gũkorwo na gĩikaro na president witũ, nĩwe mũnene witũ na nĩ ithuĩ jeshi yake kũrĩa mashinani, na the other principal, the prime minister, tuikare thĩ nĩguo maũndũ mau marorwo. Ta rĩu yakwa nĩ ta Ward Development Fund, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge nĩguo ahote gũkinyĩra andũ ake kũrĩa ward-inĩ yake, nĩ ararikwaya Ward Development Fund ĩyo ĩmanĩnjwo the same way CDF ĩmanĩnjagwo, na nĩguo andũ ake mamwĩra nĩ borehole marenda, ndakwamba gũthiĩ bureaucracy ya kwa governor. Wĩra ũcio ũkũrutwo nĩ gakomiti karĩa gake ge kũu, na tũrauga CDF manager wa Ward Development Fund akorwo arĩ ũmwe kaunti yothe ya Kiambu, no ũyũ mũndũ gwĩtwo Njoroge akorwo na komiti ya andũ atano na nĩwe patron, nĩ makũhota kũrehe maendeleo kũrĩa Ruiru. Rĩu act ĩyo rĩ, nĩ ĩragũithirio nĩ ambunge, ĩthiĩte gũthomwo rita rĩa kerĩ. Rĩu tũkauga atĩrĩrĩ, nĩkĩo tũrenda kuona president nĩguo mena prime minister na arĩa angĩ atongoria mamaco ambunge, twambe tũnengerwo Ward Development Fund kamũira ona bilioni ĩrehetwo kĩ kũrĩa kũrĩa mbunge-inĩ. Nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũngĩ tũrenda, administrative or legislative action Haya, na policies. Reke tũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ, ĩ maũndũ maya tũkũratuĩka karango kau rĩu nĩ kahinge na gatiandandũrwo na gatihingũrwo, gũgũthiĩ atĩa? Nĩ tũgĩcokereria nĩgetha tũbe tũkinyĩrwo hanini, tũheo ndagĩka ta 5 tu, na nĩgetha tũcokererie tũrĩkĩrĩrie ndeto ĩyo. No ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ Fetch Organics nĩ mokĩte gũgũteithia we ngoro yaku ĩtũrĩte ĩinamĩte nĩ tondũ wa ngothi yaku gũthũka, we ngothi yaku ĩtũrĩte ĩna mbarara, ũrarigwo ũgwĩka atĩa nĩ tondũ wa kũhũthĩra maguta maihũrĩte na chemicals. No rĩu nĩ mokĩte na maguta mega ma kĩmerera kana habo mathuthurĩtio na makaheo rũri rwa wagĩrĩru. Aya nĩ ũndũ wa ũhoro wa maguta maya, ndĩrenda gũkorwo ngĩkũmenyithia maũndũ marĩa makoretwo makĩrigita nĩ tondũ wawe ũkoretwo wĩna manyegerera, dark eyes, sunburns, uneven skin, ngothi ya mwĩrĩ kũhunyũka, njuĩrĩ gũtuĩkanga na stretch marks. Nĩ kũrigita nĩ tondũ we hakarĩ maũndũ macio nĩ gũthira maragĩthira. Ũkohone nĩ tondũ mena face cream, thabuni, mena body butter, hair butter, skin tags remover, stretch marks remover, men hair oil, o ũndũ ũmwe na vitamin E. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, kĩmahũrĩre thimũ kũrĩ 0769 507 696 kana 0111 382118, 0111382118, nĩ tondũ we ũkoretwo wĩna maũndũ maya mothe ndakorwo ngĩgweta ma mĩnyegerera, sunburns, uneven skin, ngothi ya mwĩrĩ kũhunyũka, njuĩrĩ gũtuĩkanga, aranĩrie nao kana ũmacerere harĩa Ruiru Kimbo, opposite Nibs Technical, stage ya taũni. We wĩ kũraihu ndũkamake, nĩ tondũ nĩ marehagĩra mũndũ o harĩa ũrĩ, nja, thĩinĩ na nja wa itoka cia Kenya. Fetch Organics, your skin is your signature. Mĩthondeke rĩu twambe tũikĩrie ro hanini, tũgũcokia kahinda gatarĩ kũraihu, twĩna speaker na mũhecimiwa Njoroge, na nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria na tũkĩũranie ũrĩa maũndũ magĩikarĩte, BBI ĩhana atĩa, mendekithia merũ ma mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, no tũhutie oro hanini tũcoke tũwĩte mũthenya. Ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ maragwĩtĩra Sunrise Garden Matu Phase 4, barabara-inĩ ya Kivandini, Masinga Bypass, na ihutĩtie rami. Broti ici nĩ cia 50 by 100.